Paul, ngũkũria kĩũria kĩu kana mbeũ njĩthĩ nĩ monete mawĩra, kana hĩndĩ twarĩ nawe haha tũkĩaria ũhoro wa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na tũkĩhinyĩrĩria point ĩyo mũno, na nĩndaiguire ũkiuga atĩ wĩra ũrĩa wonekana thiĩ ũrute. Angĩkorwo nĩwona wĩra wa mĩako, thiĩ ũrute ũcio. Angĩkorwo nĩwona wĩra wa kĩndũ kĩngĩ, thiĩ ũrute o ũgĩetagĩrĩra. Amba tũcokerie hau, tũcoke nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnao rĩ, nĩ maretĩkĩra kũruta wĩra ũcio ũguo ũrauga? Atĩrĩrĩ, twĩkĩũria woria mwanake ũkamũria atĩrĩrĩ, kana kuma mũgathe Rais Ruto witũ kana kuma kana thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra, kana nĩtuonete wĩra? Niĩ hakwa nguga aca, tondũ wa rĩrĩ, tondũ mũndũ warutaga wĩra rĩ, mũndũ warutaga wĩra akarĩhwo ciringi 50 rĩrĩa ya President Uhuru arĩ ho rĩ, hatirĩ mũcara ongereirwo, tondũ ũmenye economy nĩ kũcinikia cirimikĩte, and the inflation is on both shrinkflation and inflation is on the higher side. Ruto aroka ararehe kĩndũ gĩgwĩtwo housing levy, ĩrahinyĩrĩria ũ o mũruti ũyũ wa wĩra. Thaa ici NSSF tũrarengwo ngiri cigana, 2,000 kuna. Niĩ rĩrĩa Ruto, niĩ hebu njuge, ta rĩu payslip yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ko ti Ruto wĩ gĩtĩ-inĩ, ingĩna makaria ingĩna ngiri na magana maigana matano igũrũ. Mbeca icio 2,500 yatwara mwena ũrĩa rĩ, harĩa ndĩragũraga nyama nduka-inĩ nĩyo ndatiga kũgũra. Mama mboga ndĩragũragĩra thũkũma, okorwo ndĩragũraga cia 50 rĩ, ngakĩnyitia mũthiũri ngakĩrĩa cia 20. Nĩwanyita? So I think tũtirĩ tũrona mawĩra atĩ monekete, ona kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũhinyĩrĩka tũhinyĩrĩrĩkĩire. Thaa ici gũkũ ayuthi aingĩ mĩcara yao ndakorire ti mĩcara mĩnene o ũguo, na rĩu rĩ, mĩcara ti mĩnene, na biacara atĩ mũndũ kũhota kwandĩka mũcara Kenya, biacara kũhe 100,000 rĩ, tarai. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, ayuthi no nĩ tũgũkĩgeria, onokorwo tũtikĩrĩ niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, onokorwo tũtikĩrĩ mawĩra rĩ, nĩ tũgerie wĩra ũrĩa woneka tũgeka atĩa, tũgakĩona. No ndũngĩnjuge atĩrĩrĩ, niĩ ta rĩu niĩ harĩa nduĩte ũrĩa nduĩte, niĩ ndigweterera atĩ heo, nĩ kũgĩra ngũgĩ. No kũgĩra. Ĩĩ. Okorwo MP wa gwitũ kana nĩ MCA wa gwitũ kana nĩ president ũtarĩ, niĩ harĩa gakwa kĩrĩ nĩ kũgĩra ngũgĩra, niĩ ndigweterera atĩ heo. Ĩ gũtirĩ kĩndũ kĩheo no irio rĩ No ũrĩ no gĩtirĩ kĩndũ, niĩ ndireterera. Ĩ na nĩkĩo ũrona niĩ ona kũrĩa mwena wa social media nĩ njanjĩtie kwĩyũkĩria na ngaria. Na nĩ I want to use my, niĩ kanua gakwa nĩko ngũhũthĩra na ndigweterera kũheo, nĩ one kĩa wega kana ngĩre kĩa hinya. Na nĩ tũgũka hau ũtũrie, nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ mũrorania na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge ũgwĩtwo Kũrũria wa kũrĩa Embakasi, nĩ Gatũndũ ya Gongo. Hihi nĩkĩ mũrorania? Horera o ũguo, nyambe menyithie andũ ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo Builders Point Hardware. Ndakũmenyithia ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo Builders Point Hardware na harĩa makoragwo me kũrĩa mwena wa Ruiru, na makĩria handũ hũĩkaine ta gwa Cairo, hakuhĩ na thukuru ũĩkaine ta One Can Academy, na arĩa nĩ ngũthi njorua cia kwendia kĩndũ gĩgwĩtwo marine boards, kĩndũ gĩgwĩtwo steel kana cuma, oro hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo thimiti. Koguo we ũrakorwo ũgĩtabania mwako waku na no wende gũkorwo ũgĩsupply indo icio gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ, no ũkorwo ũkĩaranĩria nao kũgerera 0723521231 kana 0726117343. Ũngĩkorwo ũkĩaranĩria nao, nĩ megũkorwo magĩgũkinyĩria indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ andũ megwĩtwo Builders Point Hardware na arĩa ndagĩkwĩra marĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, ũndũ kũĩkaine ta wa Cairo, na arĩa magĩthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ makũrũmbũĩtie, na makĩria mathogora mao nĩ marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mathogora mabacĩrĩre. Koguo ũngĩkinya kũu no ũkorwo ũkĩanĩria nao na makĩria ũtoguo ndagũtaria mendagia indo ta marine boards. Koguo mũndũ wothe ũratabania mwako, tetĩkĩra kũhũra thimũ ya kũrĩa kwa kũndũ kũĩkaine ta Builders, na wahũra thimũ ĩyo ũkamagwetera atĩ namba ĩyo wamĩruta kwa Mũthingi TV, wĩtĩkie kana ũrege, no mũhaka ũgũkorwo ũkĩamũkĩra offer ya mwanya, na makĩria mathaa-inĩ ta maya manyũmba maingĩ nĩ monekanĩte gũkorwo mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, na koguo nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene. We ũrenda marine boards, we ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo cuma cia mĩthemba yothe, we ũrenda thimiti, ta mahũrĩre thimũ, na makĩria rũcinĩ rũrũ ndagĩkwĩra makĩrĩ kũrĩa mwena wa Ruiru gwa Cairo, hakuhĩ na thukuru ũĩkaine ta One Can Academy. 0723 521 231 nĩcio namba ciao, kana 0726 1173 43. Wahũra namba ĩyo nĩ kũingĩra na nĩ megũkorwo magĩgũteithia. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, nĩ tũcokererie hau twatigĩra, nĩkĩ mũrorania na mũmbunge ũgwĩtwo Kũrũria? He na wanjũria kĩũria kĩega. Wanjũria nĩkĩ tũrorania na Kũrũria. Ndiga atĩrĩrĩ, Kũrũria rĩ, Kũrũria twarĩ na mwĩhoko nake mũno mwena wa Gatũndũ North. Aingĩrire independent. Ĩni ngoja tũgĩte nginya andũ a UDA tũgĩthura Kũrũria. Niĩ kwanja ũrĩa ndarĩkĩte gastory hau ngorwo ndamuthurire, tondũ niĩ ndakĩrĩ niĩ nĩ ithurano ndekaga, niĩ ndarũgamagĩra ithurano. Na ndarĩ clerk number 6. Niĩ o mũndũ mũndũ ũrĩa wothe niĩ ndatuĩte matua mothe ndĩracagũra. O mũndũ ũrĩa ndateithagia gũcagũra rĩ, augaga no kũrũria, no kũrũria, no kũrũria. Ĩngĩrigoka kũrũria. Ngĩona andũ marĩ na mwĩhoko nake mũno. No thaa ici kũrũria, kũrũria, kũrĩa no nderu arathondeka kũrĩa bunge. Kũrũria no nderu arathondeka. Kũrũria na wathiĩ onire no nderu ũrĩa ũrĩkoraga agĩcanũra. Na andũ nĩ marakarĩte mũno andũ a Gĩthobokoni. To in fact, ngwĩciria nĩ nonire mtandao-inĩ wa jamii tũkinyĩte nĩ gwĩka harambĩ tũthondeke barabara. Ũĩ mbeca cia cukuru fees itironeka. No tũkinyĩte handũ twĩka harambĩ tũthondeke barabara. Nĩkĩ? Na tũtirathondeka atĩ tuĩke rami. To barabara nĩ ĩremire gũthiĩka. Ona ciana igĩthiĩ thukuru itaga gũthiĩ tondũ barabara ĩthũkĩte igakĩra kĩmĩgũnda. Na nĩ kwĩra itũra ritũ rĩtagwo Gĩthobokoni. Gwĩ barabara njũru mũno. Tũria kũrũria rĩ, kana tũria ĩrĩa tũragia rĩ, tũria MCA agatũra nĩ ya kũrũria. Tũria kũrũria agatũra nĩ ya nĩ ya ũrĩa. Nĩ ya county. Nĩ ya county.